Agĩkinyia kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Joshua Nkomo bũrũri-inĩ wa Zimbabwe hwaĩ wa ira arĩ na mũtumia wake Mama Rachel Ruto, President William Ruto nĩ amũkĩrĩtwo na njĩra ya gĩtĩo kũrĩa ahũrĩirwo tharuti ya kũrathũkio kwa mĩcinga 21 thutha wa gũthũrima mbirarũ cia bũrũri ũyũ. Nĩ thutha ũyũ kũrĩa President na mũrũnawe wa bũrũri ũyũ Emmerson Mnangagwa amagĩte na gĩikaro kũrĩa President Ruto auma mũgeni wa gĩtĩo igongona-inĩ rĩa 64 harĩa kĩwonjoria rĩa bũrũri ũyũ. Nĩ hĩndĩ ĩno kũrĩa Ruto oete mweke ũyũ na kũhũrĩra ndebe mĩtĩ ya mũtongoria wa mũhũ wa Azimio Raila Odinga ya kũiyũkia ũtongoria wa ũrũmwe wa gĩtarũ kĩa Afrika AU, akĩgathĩrĩria bũrũri wa Zimbabwe nĩ ikinya rĩao rĩa kũnyita mbaru Kenya harĩ kũiyũkia ũhotani ũyũ. Your Excellency, Kenya is seeking Zimbabwe's support, having presented its candidate for the AU Commission Chair for 2025-2028 after the Africa Union Executive Council on the 15th of March this year unanimously adopted the decision that Eastern Africa region submit candidates for the AU chairperson. O hĩndĩ ĩno Ruto nĩ augĩte atĩ bũrũri wa Kenya nĩ wĩharĩirie kũrutithania wĩra na gũkũria wonjoria gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ, arĩ nĩkĩo ikinya rĩake rĩa kweheria ũhũthĩri wa visa kũingĩra bũrũri wa Kenya. To enable free movement of goods, services and people, it is necessary for us to eliminate barriers that have been erected by restrictions on immigration and requirements of unnecessary travel documents, including visas, and that is why Kenya has removed all visa requirements for the people of Zimbabwe who want to visit Kenya. Nĩ ikinya rĩrĩa rĩgathĩrĩirio nĩ President Mnangagwa kũrĩa augĩte atĩ nĩ harĩ bata wa gwetha njĩra makĩria cia gwetha ũrũmwe na ũkũria wa wonjoria gatagatĩ ka mabũrũri maya. We need to identify quick wins to capitalize on opportunities and have increased economic engagement to scale up trade and investment between our two nations. Ruto nĩ agathĩrĩirie ikinya rĩa bũrũri ũyũ rĩa gwĩtĩkĩra kweheria mĩkana ĩrĩa magathĩkĩte na ĩrĩa yagiragĩrĩria ũkũria wa wonjoria gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ, ũndũ ũrĩa Mnangagwa ũnyitĩte mbaru na kũgathĩrĩria Kenya nĩ itemi rĩrĩa yanyitire harĩ gũkinyanĩria itua rĩrĩ. Also want to state without fear of any contradiction and for the avoidance of any doubt, Kenya's support for Africa Union's call for the immediate lifting of the illegal sanctions against the Republic of Zimbabwe. President Ruto atanyĩtwo gũkorwo icera-inĩ rĩake arĩ nĩ rĩa thikũ igĩrĩ rĩa kĩwĩra bũrũri-inĩ ũyũ, arĩgĩtanywo kũmatia ndũgũ gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ nginyagia ya wonjoria na kĩũteti. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV rĩakwa nĩ Mwangi wa Mũrugi.